Mutaratara wa uthondeki wa bajeti wanjagiriria kiambiriria kia mweri wa kanana. Uguo ni kuuga mutaratara wa uthondeki wa bajeti ya mwaka twerekeire wa kigina ni wanjitie. Mbeca iria thirikari igayanagia bajeti-ini ni igoti riria yunganagia kuma kuri muingi. Uguo riria president erira muingi kigina gia kuhingia undu muna, kigina kiu kiumaga mihuko-ini ya muingi. Kigina kiria president augite giguthondekwo ni mbunge kia waki wa barabara kingikinyanira gigwethwo kuhitukira igoti nigetha kihagikwo bajeti-ini, undu uria utanyitwo kuongerera murigo wa magoti kuri muingi. Tayari tumeweka mpango kama serikali and we are going to parliament ili tuanzishe hazina mpya ambayo inaitwa National Infrastructure Fund, ambayo sasa itatusaidia kuhakikisha kwamba tunajenga barabara za kutosha, na tukianzisha barabara tuwe na pesa ya kuhakikisha ya kwamba hiyo barabara imekamilika, tusiwe tunakwama barabarani. Aria mandikitwo mawira marengagwo igoti ria PI na gicunje kia 30 harĩ 100, kigina kia NSSF gikarengwo gicunje gia 6 harĩ 100 na mwandikwo akarengwo gicunje o ta kiu. Kigina kia mubango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHIF gikarengwo na gicunje kia 2.75 na kigina kia waki wa nyumba gikarengwo gicunje kia 1.5 na kia mwandikani akarengwo gicunje oro ta kiu. Riu kigina kieru kia waki wa barabara kingikinyanira kiaya kuongerera murigo ucio wa magoti ona makiria. No na kigina kiu gikigathikagwo kwina ciuria cia bata wakio, kuona kuri na igoti ringi Mukenya agathekeirwo ria guthondeka barabara. Mukenya arihaga ciringi 25 harĩ o lita ya maguta kana ndithũrũ, mbeca icio ikiambata kuma ciringi 18 o lita ya maguta kana betũrũ. Itanya ria mbeca icio ni guteithĩrĩria harĩ waki wa barabara. Umwe wa maundu maria matumite ngumo ya thirikari ya Kenya Kwanza ikuruke ni murigo wa magoti, ukiriga ndama iria President Ruto arabanga mbere ya githurano kinene twerekeire, riri giatigie mwaka ũmwe tu na nuthu gitabanio, akiongerera muingi murigo makirio wa magoti handu ha gwika mathabu ma kuhuthiria muingi murigo ucio. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.